Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngũkwamũkĩra na ngũgeithie mũno makĩria mahinda-inĩ maya mega tuthiĩte na mbere na kũrora ciĩgĩmainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Dr. Patrick Kibe nĩ gũtwĩra ũrĩa maroraga njereri ya maitho twanamĩrora cataract, mũthireke tũrĩ macini iria mahũthagĩra ithimi na nĩgetha tũtaũke makĩria. Wigia mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na wĩra wakwa ũkoragwo wa kũrigita maitho. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo twarĩrĩrie ũhoro wa gĩthimo kana macini tũtũmĩraga rĩrĩa twamenya mũndũ ena njereri. Njereri nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ warora mũndũ ritho rĩake rĩo hau komo-inĩ kau kanini, hau thutha hena gĩcicio gĩkoragwo gĩgĩtheru biũ. Gĩcicio kĩu kĩngĩgĩa na wathe-rĩ, kĩgarũrũkaga gĩgatuĩka white, na kĩagarũrũka white mũndũ anjagĩrĩria kuona ta kwĩna kĩbii kana kũndũ kwĩna matu kana kũndũ kwĩna ndogo. Ũguo kĩahana ũguo tũgagĩta njereri. Na njereri yarĩkia gũtonya ndĩkoragwo na ndawa o tiga kũmĩruta. Mbere ya kũruta njereri twarĩkia kũmenya mũndũ ũcio na njereri-rĩ, no nginya tũmũthime gĩthimo tũgĩtaga A-scan kana amplitude scan. Amplitude scan kana A-scan nĩ macini ĩkoragwo ĩnyitanĩte connectĩtwo na thitima, na nĩ ĩkoragwo na ka probe kana kanyamũ kahana karamu, atĩ wona wahutia ritho rĩa mũndũ ũhutithia haha mbere-rĩ, ĩgathima wavelength. Wavelength nĩ kĩĩ? Ũngĩoya mũkwa kana mũkanda mũraihu mũno-rĩ, ũwĩige straight handũ straight-rĩ, ũnyite mũkwa ũcio kana mũkanda ũcio mwena ũmwe-rĩ, woe igũrũ oro rĩmwe no gũthithie-rĩ, ũthiaga ũkĩoyaga igũrũ kuma haha-rĩ nginya kũu mũciĩ, ũkeoya mũico, ũkeoya igũrũ ũgacoka thĩ, ũkeoya igũrũ ũgacoka thĩ. Ĩyo nĩyo tũmĩtaga wavelength. Ũcio nĩguo ũraihu wa wave ĩyo. Koguo-rĩ, kamacini gaka-rĩ, kaprobe gaka kahutia ritho-rĩ, nako kaproducaga kana karutaga wavelength icio kuma haha ritho mbere nginya ona kũu mũico biũ. Na rĩrĩa kareka ũguo-rĩ, gakoragwo gagĩthima ũraihu wa kuma ritho haha mbere nginya kũrĩa mũico. Ningĩ nĩ gakoragwo gagĩthima ũrĩa kĩũma gĩkĩ haha mbere gĩkĩirwo kĩnene-rĩ, ũrĩa gĩkũnjĩte gĩkĩ twĩtaga cornea. Ũguo tũmĩtaga corneal curvature, ũrĩa gĩkũnjĩte. Macini ĩno nĩ ya bata mũno tondũ rĩrĩa yarĩkia gũthima ũguo-rĩ, nĩ tũhotaga gũcalculate kana gũthima hinya ũrĩa wa gĩcicio kĩrĩa tũgwĩkĩra ritho hau thĩiniĩ twarĩkia kũruta njereri. Tondũ twaruta njereri kana gĩcicio kĩu gĩthũku-rĩ, no nginya replace kana tũcokie gĩcicio kĩngĩ artificial. Gĩcicio kĩu artificial tũgwĩkĩra hau-rĩ, no nginya gĩkorwo kĩna power kana kĩna hinya fulani. Hinya ũcio-rĩ, tũthimaga twarĩkia gũthima wavelength kana ũraihu ũyũ wa ritho gũthiĩ nginya na kũrĩa thĩiniĩ na ũrĩa gĩcicio haha mbere gĩkũnjĩte. Nĩ ĩkoragwo ya bata mũno tondũ ningĩ ona tũgĩtũmĩra macini ĩno-rĩ, no ĩhote gũtũthimĩra gĩcicio kĩrĩa gĩaku kĩ harĩa thĩiniĩ-rĩ, ũtungu wakĩo kana ũceke wakĩo. Nĩ macini ya bata mũno makĩria nĩ ũndũ ĩngĩtũmĩrwo wega na tũtare gĩcicio kĩrĩa gĩkwenda gwĩkĩrwo harĩa thĩiniĩ warĩkia kũrutwo njereri, ũguo twĩkĩre power ĩrĩa ĩrendekana, mũndũ ũcio ekwanjĩrĩria kuona wega na gũtirĩ hingo ona rĩngĩ akabatara mĩwani atĩ nĩguo ahote kuona kũrĩa. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tekinoronjĩ ĩthiĩte na mbere-rĩ, andũ othe tũrathĩnja maitho-rĩ, nĩ twendaga gũthima gĩcicio kĩrĩa tũrekĩra harĩa nĩguo client witũ arĩkia gwĩkĩrwo gacicio kau-rĩ, agakorwo akĩona wega biũ. Ũguo A-scan nĩ ũrĩiguaga A-scan nĩ macini ya gũthima ũraihu wa ritho kũrĩa thĩiniĩ na ningĩ gũtũteithia nĩguo tũhote gũcalculate kana gũtara hinya wa gĩcicio kũrĩa tũgwĩkĩra harĩa ritho rĩaku kĩrĩa gĩtagwo artificial lens twarĩkia kũruta kĩrĩa gĩaku kĩrĩa gĩthũku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Hingo ĩngĩ tũgacemania-rĩ, nĩ tũgathoma ũhoro wa macini ĩngĩ o tũtũmĩraga kũrĩa thibitarĩ ya maitho. Gĩai na ihinda rĩega na Ngai amũrathime. Ũguo nĩguo, na rĩu ũguo ngwĩraga atĩ wĩkũmenya ikinya rĩmwe mbere nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tongo ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.